Mwathani agocwo kiugo kia muoyo Jesu witu amwende Jesu witu anenehe. I'm hoping that you had a very powerful Sunday kana muthenya mwega wa Sunday. Ni uthire wahoya ni wirire Jesu Kristo kaundu kamuno kondo nathie kanitha. I'm hoping that uguo niguo wikire. Ithuĩ nĩ hĩndĩ twaima kanitha na nituracokeria Ngai ngatho. Ũmũthĩ tuma na family session tukwaragia ũhoro wa singleness na session ĩrĩa tuma nayo nĩ tukoretwo twĩna session nyingĩ cia kwaria marriages, cia kwaria finances, no ũmũthĩ tukwaragia ũhoro wa singleness na mũhunjia ũrĩa ũkũhunjagia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ekugaga atĩ singleness is sometimes like a gift. Ihinda rĩrĩa mũndũ e single nĩ agĩrĩirwo gũkorwo agĩcokeria Ngai ngatho, nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩhũthĩra singleness wake gũtungata Ngai. Na ngiuga ũguo rĩ, ũhoro wa gũtungata Ngai rĩ, niĩ nĩ ndĩramenya rĩrĩa itahikĩte nĩ rĩrĩa ndarĩ single nĩ ndarĩ na mahinda maingĩ ma gũtungata Ngai, nĩ ndarĩ na mahinda maingĩ ma gũthiĩ party ĩyo korwo nĩ ngũgĩthiĩ, ma gũthiĩ kesha, ndarĩ na mahinda maingĩ ma gwĩka maũndũ ma gũthera, ma kwĩiga wega, ndarĩ na mahinda maingĩ mũno na tũkwĩragwo twagĩrĩirwo kuma celebrate na twagĩrĩirwo gũkenerera especially mũndũ ũrĩa wĩ single kana ũrĩa wĩ ihinda rĩu rĩa gũkorwo single, tugacokagĩria Ngai ngatho. Na twerwo atĩ gũkorwo wĩ single nĩ maũndũ maingĩ mangĩ happen nĩgetha ũkorwo wĩ single, na no ũkorwo rĩngĩ nĩ ũkuithĩtie mũthuri kana ũgakuithia mũtumia, no ũkorwo rĩngĩ marriage yaku ndĩgĩkoretwo ĩ njega, ũgekora atĩ harĩ ũrĩ wĩ single, ũgakorwo ningĩ ona no ũkorwo wĩ mũhiku, ũndũ ũrĩa ningĩ twĩrirwo no ũkorwo wĩ mũhiku na ũgakorwo atĩ maũndũ marĩa we wĩkaga tu ta wĩ single, rĩngĩ ũtĩkagĩra ciana kĩa wĩ single tondũ rĩngĩ mũthuri ndarĩ kuo, rĩngĩ wĩra bũrũri wa kwene, na ũgekora rĩngĩ we maũndũ marĩa mothe ũreka ta wĩ mũndũ single. Ũgakorwo rĩngĩ ona partner yaku ndakĩrĩ ũndũ enaguo kana rĩngĩ nĩ akĩregire gũgũteithĩrĩria, rĩngĩ agĩkoragwo rĩngĩ ndakĩonaga harĩ bata wa gũgũteithia, ũreraga ciana icio wĩ iki, maũndũ mothe ma nyũmba nĩwe wĩkagĩra maũndũ mothe ma nyũmba, kana nĩ kũgũra kana nĩ renti, ũgagĩkora rĩngĩ mũtũrĩre ũrĩa ũraikara nĩ ta mũtũrĩre wa single. Na tukerwo atĩ ona tũrĩ o ũguo andũ marĩ o single magacokagĩria Ngai ngatho na makamenya atĩ gũkorwo me single no makorwo rĩngĩ magereire single maũndũ-inĩ macio nĩ ũndũ wa maũndũ fulani, nĩwanyita, no rĩu ũgacokagĩria Ngai ngatho na ũkaiga Mwathani, we nĩwe ũĩ rĩrĩa ngakorwo itegũtuĩka single kana rĩrĩa ngakorwo ngĩkorwo atĩ rĩu ndirĩ single, ndĩ mũndũ rĩu mũndũ rĩngĩ ũkĩrĩ na mũndũ wa kũhikĩra kana mũndũ wa kũhikia, yona kana rĩngĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo akĩenda gũtuĩka single kana ikaraga single nĩ tondũ nĩ arenda gũtungata Ngai. Na tũkona kũrĩ andũ aingĩ mũno rĩngĩ ũngĩthiĩ rĩngĩ ũkuithie mũtumia kana ũkuithie mũthuri, nĩ wiguaga rĩu ndũkwenda kũhikania rĩngĩ kana kũhika rĩngĩ, ũrenda rĩu gũikara rĩngĩ ũgĩtungatĩre ciana ciaku iria wĩnacio kana ũtungatĩre Ngai. Kwoguo tũtigage gũkorwo tũkĩarĩrĩra andũ mũno kana gũkorwo tũkĩmona ta marĩ single, tukamaragĩrĩria mũno tondũ ndũĩ kana mũndũ ũcio ahũthĩrĩte singleness wake atungatĩre Ngai kana atungatĩre ciana ciake, kana rĩngĩ ona wĩ mũirĩtu okorwo nĩ ũrenda ũkoretwo wĩ single nĩgetha wĩke maũndũ maigana ona, rĩngĩ u achieve dream yaku okorwo nĩ ta mathomo, ũgekora nĩ ũkinyirie mĩaka 30 ndũrĩ ũrahika kana ndũrĩ ũrakĩona mũndũ wa kũhikania tondũ wĩna purpose ĩrĩa ũkoretwo ũigĩte. Na tũtigage gũkorwo tũkĩaria mũno maũndũ ma andũ acio me single kana andũ acio matarĩ na andũ, tondũ ta rĩu tũkwĩragwo kũrĩ mũirĩtu wathire kũhika na hika agĩkorwo ndarakĩheo mwana, no korwo ndarakĩheo mwana agĩkĩrwo rĩu okorwo ndũrakĩciara nĩ ũkũhabu rĩu ũtige mwanake ũyũ witũ, na rĩngĩ tokorwo nĩ mathĩna namo ndangĩhota kũgĩa mwana by that time, na agagĩkĩonwo single akonwo ta atarĩ mũkinyanĩku kana ta atarĩ mũndũ mũkinyanĩru, na twerwo tũtige kwaria mũno ũhoro wa andũ acio single tondũ me single nĩ ũndũ wa
maundu maria mama makorete kana maundu maria o medicide mari enye kuria aciari angi nao mangiona ciana ciao ni cikarire muno itirahikania cirenda gutuika single twerwo atiriri reke tu respectage usingle wao kiria gitumite makoro makienda gukorwo me single tugakorwo tukimomiriria na tukireke ma choose choice iria makoretwo menayo tutige kumatindikiriria wanaigua iritu magitindikiririo mahike ugakora mathie mundu uria mona ni mundu mahikira mucoke ona ndunaikara mwaka umwe kana iri uracoka na ciana tondu mundu uria wafocirwo uhikire ni mundu utehariirie mundu mutendanite mugicoka mukimwira hike na riu ni wocio ni oka hau riu kuri inyui na ciana ciake ithatu mwambagiririe kumumena na kumwira ati we urokire uraimire kwa muthuri waku tondu gitumi kiria giatumite acagure gukorwo single he maundu ringi maria akoragwo akienda kana agieterera kwoguo umuthi yuma topic njega ya family matwacoka nacio ciana nao maririo horo wa gukorwo in relationship na twerwo horo wa ciana nacio na tutigage gukorwo ringi ni turama pressure muno turenda maikare o andu ta ithui uria twarerirwo in a relationship ti uguo riu ciana iria twinacio cia 21st century maraiga ni marenda mathikiririo ni marenda mamenye ati ni mareciria ti ati kuri angi mangienda gukorwo na matirenda kuhika especially ona Jay-Z matirenda kuhika na ihenya marenda meke maundu kana maforum karia ciao kwoguo twerwo ati tukamahoyagira na tukamaguide haria tungihota kumaguide ciana citu tuiritu twitu tukamahoyagira na tukamaguide nigetha riria makaigua ni makahika kana riria makaigua ni makenda guikara uria magaikara tumenye ati ni tumendete na ni tumasupportaga. It was a good topic of today and we thank God for that topic and turahoya ati Ngai witu ni ekumuhe wiki njege no iroka Ngai witu amwaramirie mihaka nigetha mukoro muri andu arathime andu matari na maundu maramagia thiini wa ngoro ciao so ni twamuhoera wiki yanyu ikorwo njega na ikorwo wiki ya kirathimo na Ngai witu maria mothe mwana hoya kana maria mothe mwanetia Ngai witu atuike akumuririkana thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Yeah, do you want to say something, Shekana? Well, Kikokia Moyo, I just want to say thank you for listening to my mother. Like the video, subscribe to my mother's channel. Blessings. Amen. So, Ngai witu aromwenda Ngai. You want to say something, Shekana, honey? Yes, please. Let me come. What do you want to say? We thank God Moyo. Thank you for listening to my mom's channel, and please like the video, subscribe to our channel, share and comment below. Blessings. Okay, what do you want to say? He was crying because he didn't have a chance to say anything to you. Okay, Kikokia Moyo, what do you want to say? Kikokia Moyo. So you like and subscribe and you share, something amazing will happen. Amen. Oh man, something amazing will happen to you. He has prophesied and he has said that something new is going to happen to your life in Jesus' name. Kai twaro mwenda ni mwero muturaikire mutukomentire na mutuforo kuria guothe mungituona Kikokia Moyo by Waithira. So na Ngai witu amwende amweruhirie hinya aria muritwo ni hinya na aria muraigwa ta mutangithi na mbere na rugendo ni undu wa maundu maria mamupresete. Ngai witu amweruhirie hinya na Ngai witu amwende thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. So mbarikiwe sana. We bless you. We pray for you. We love you so much. May the Lord keep you in Jesus' name. Amen.